Ziangusha kitu DJ. Kiuria gĩa kana kĩama kĩa ODM nĩ kĩrĩaria na mũgambo ũmwe mĩbango-inĩ ya ũteti wa mwaka wa 2027 kĩronekana ta gĩtarĩ kĩragĩa na anja nginyanĩru. Amwe atongoria ngũrani ya kĩama gĩkĩ mũthenya wa ira maraiguĩkire makĩaria na mĩario ĩragucia kũndũ ngũrani. Ũteti wa kĩama gĩkĩ ũronekana gũcecera kĩũria-inĩ gĩa kana ODM nĩ ĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president kana ĩkanyita mbaru thirikari ya President William Ruto na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Gĩthumo Ruth Odinga ũrĩa nowe mwarĩ wa nyina na Raila Odinga augĩte hatirĩ ũndũ kĩndũ kana mũndũ ũbatiĩ kũgirĩrĩria kĩama gĩkĩ gũgakorwo na mũhũranĩri wa president irebe-inĩ. If your negotiation with Daktari and party leader will say, oh, we are not going to go there. But as for me, I'm still telling you that Orange Democratic Party will be able to go around and be strong, and we want to strengthen this party. And if we can get anybody, everybody, even me, I might want to become a president. Why don't you allow me just to go as a party? No atongoria arĩa marĩ ngoro-inĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mangetheire Ruth Odinga nĩ ũndũ wa kwĩyandĩkithia atĩ onake no aheo kanya ga kũhũranĩra gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama kĩa ODM. Minister wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi akĩhinyĩrĩria atĩ mũtongoria wa kĩama Oburu Odinga nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũheana mwerekera wa ngwatanĩro ĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩngĩnyitithania nacio, no ningĩ akonekana kũhinyĩrĩria bata wa kĩama gũikara thirikari-inĩ. Under Article 16, Sub-Article 1F, read together with Article 16, Sub-Article 1D, vests that authority and mandate solely on the party leader. He is the one who is supposed to lead the party and its members in negotiations towards forming coalitions. No Dr. Oburu Odinga ndarĩ araumũkania wega wĩgiĩ mwerekero wa kĩama na ugĩte atĩ kĩama gĩkĩ gĩekorire thirikari-inĩ kũgerera ndirica-inĩ na itanya rĩnene rĩarĩ nĩ gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩwakinya mwena wa Nyanza na matanya make nĩ atĩ gũkinyĩria 2027 muoroto wa gũkorwo thirikari-inĩ nĩ ũgakorwo ũkinyanĩire. This is not a government we voted for. I think all of you are aware. But we are in the government and we don't like being there. We are working together nose to nose. We are working in this broad arrangement with specific agenda which is there in the 10-point agenda which we put forward. Meanwhile, we shall continue to strengthen our party. When we come to 2027, by that time, we shall have had enough because we want development. Ona kũhana ũguo atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte atĩ gũtikũgĩa na njatũkano ta ũrĩa kũngĩkorwo gũgĩcirĩrio na atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩkwĩhanda na kĩarie na mũgambo ũmwe. This party is not just about to be split. This party is not just about to sing. This party is up and floating. We respect our own rules by allowing only the party leader and the Secretary General to speak for us. No kĩagago kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ODM kĩronekana gũkorwo kĩrĩ nyamanoru ũteti-inĩ wa atongoria mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro arĩa othe maronekana gũkorwo makinyotera ODM. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka rĩu akiumũkania atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kĩama gĩkĩ kũmũcokeria guoko thutha wake gũkorwo akĩnyita Raila Odinga mbaru matĩna matatũ marĩa ahũranĩire president mbere ya ahurũkĩte. Remember your first love. Remember that. Just do some introspection every night you go to bed. And join us in this united opposition to complete the task in memory of Raila Amolo Odinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.